Gatho muno ni ndu wa gugicoka barahiu muno ni agikorwe gitumuka gatagati ga family ya mubunge wa kuria Mathira Eric wa Mumbi mutumia wake women rep wa Murang'a Betty Maina na deputy president Rigathi wa Gachagua tutana gitenderithia issue makiria jetekeria gunyite ugeni ni ndu wa gugikorogitikira guthie na mbere gutwarana na ithu deputy president Rigathi wa Gachagua nionekana kwaga kuiganira na agikorwa kionekana kunegena ni ndu wa Johi kwaji kwedio gicigo gia Karati na kuria county ya Nyeri Rigathi akwaragia ri kuria Karati na riria akionekanirie ati darake nio ni mitugo iri erathie na mbere kuu Rigathi akionania kwaga kuiganira ni ndu wa wongerere kwa Johi kuonania aragikoretwa kirwa na Johi iyo niguo beu jithi icokererie maira mubunge wa Mathira kuria deputy president akiumete Eric wa Mumbi mwena wake darake onekana gukorwo akinyita deputy president guoko hari ndeto eno ikigikurwa na Johi kuria Karati na agikorwo kirugama kinganga-ini na kugate ni arageria kwetha miario na President William Ruto niguo kunina watho ucio wa Rigathi wigie kunina wendia wa Johi kuria Nyeri wa Mumbi athiete na mbere gukorwo agiukirira Deputy President hari maundu maya makigie kunina Johi na niho andu magikorwo makiumukania ndeto ici makiria guku nenda-ini cia ukinyaniria kuona irabu iria irahingitwo kana Deputy President Rigathi wa Gachagua aragitigireire ati ni cia go kana cianyi hanyihio kuria Karatina ni icokereirie wira na andu magathie na mbere na biashara ino biashara itarakionekana gukenia Rigathi wa Gachagua women rep wa kuria Murang'a Betty Maina uri ukihiketio ni mubunge uyu wa Mathira Eric wa Mumbi nionekana gutetena muthuri wake muno akiuga ndagukira ringi na ni akumburania ndeto ciegie mundu fulani urakoretwo ukienda meke kaundu na riria maragikorirwo makirega aronekana tarageria kumatindika na comments iria Betty agikorwo agiikia nenda-ini ciake cia ukinyaniria ni ciatiga ciuria nyingi mitwe-ini ya Akenya makiria makienda kumenyekana hihi Betty ni kwenda arenda kumbũrania thiri gatagati wao na deputy president Rigathi wa Gachagua kana ni ndeto ici arakiuga iriku agukorwo akiaria wona magithigithwo uru na ni ndeto irathie na mbere guterebwo guku nenda-ini cia ukinyaniria nditimũrano ikionekana kuma gatagati kana njatukano gatagati wa deputy president Rigathi wa Gachagua mubunge wa kuria kiumite kuria Mathira Eric wa Mumbi na mutumia wa mubunge uyu uria ni women rep wa kuria Murang'a Betty wa Maina digutenderithia ndeto ici makiria gushikinye hau make sure wa turn on your notification wa subscribe niguo hingo ciothe ugatwarana na ithu tucamonie ina wa next one.